Lucio we kwa waina Lucio we kwa waina Arutia mahunga konga Lucio we kwa waina Lucio we kwa waina Oh yes, ucio tumota mudogo gwitwo Jimishi Bisaru baro itagwo Kavakwendo ni Ngai ndagitari no wageithio muno eka ni mwiritu witagwo Mary Norman Mary Norman ire koragwo ari pie wa Muratha Sara ajira emitambo-ini muno na matuthikiriria na shusho wao na andu ao andu aingi muno na ranjira maundu ni mega vio hekiuria ndenda kwiuria ndagitari shohiri Nairobi ndanyua njohi no akinya kuria ri kuda wefanya hivi ndagitari ona ni amwirite we ni uri sukari ona ni oguo maundu maingi no kuria ari imwe ndingikuraga iko maundu matiganite maundu ona tutekaga twi guku no riu twakinya kuria ni Christmas nyua kamwe ino ti nduru ino ngacamaga ikaga twerekeire riu hau niho tuthiete thegio gugu ikarate ndingi ugenetie muno akegwire shohi ako ni igwa ngoma cia matena ri cia December ngoma cia matena gwetira atire shohi uri otekaga mieri ino engiri tiga weka mweri wa December tondu the moment wathie wambiria weka maundu maria utekaga matuko maria mangiri ugikora hatika-ini njuru muno niguo akondu waheka example kega muno atu wendu nyuaga no to ni December ri ugareke wigirire kurini ugareke wikiatia akiri amambura njohi yo nyambegwe wa mbere mwiri waku na thakame yaku na system ya mwiri ndikoragwo iri wired ya kunywa njohi no ni weigirira njohi ni icio ureciria guguikara atia ukwamba kuringwo ni ndwari utare wona in fact ukuhe gwaku ni ward ukwamba guthie ward immediately utumige uthie ward ni riri mwiri waku ti used to beer na ndwe githimi gyaku gya kunywa njohi na nikiona tondu wathie kugeria kaundu kageni ukora mundu anywa cuba igire ukamukora mutaro haria tondu orientation yake na meciria make ti wired ma kunywa njohi wetwara thina-ini ucio niki niguo no tuguo ngwirira kwira ukona mundu ni athia akora kundu kurugitwo irio atari aria gwake akambiriria guciria mwiri uri akitaga hau na hau na nikio ndira andu uria wikaga cohi ri mieri-ini wengiri ikona guo mweri uturi na gwa December o turia ngwirira urihaga mai thitima kana mai na thitima na biru yengiri ona mirire rio kirio wi niguo njiraga ni ndira ya kindu kigeni ndithia kwambia kuri indo geni hata guthie kinya gucira ta bururi wa nja no ni njite guthie Singapore gukura kinu mona ni Singapore ni gicagi ya Kiambu aya niguo Siga igana Kiambu in fact higo ndari kuona higo meka kindu tagwo ni mari kire magaradi ni ndakomaga mukawe tagwo Carlton 5-star hotel ni Santos na ngithi kundu tagwo China Town ku Singapore na ngikiguthuka hau Kuala Lumpur Malaysia to ni mathameri na ngari na ngikiguthuka handu hetagwo Indonesia ni mathameri na ndege kuumbuka riu ri ngwire atire urathi ku Indonesia wathi kundu wetagwo Singapore mariaga seafood ukathi ukaheo kindu gitagwo king'ang'i ukaheo kindu gitagwo crab ukaheo idio itariaga aria matariaga waigua mundu arire kioro ugathama ndu ugathie kioro uje icio kana starehe sababu makioro ni kunyitanire so the best thing muturire-ini cohi ni ndirakwira ri ikara uria wikaraga tiga gutwika excited aria makunyitwo ni HIV niki tondu manyua na matwika excited uria wakora gatwika ta hitikiria ring and forwarding ugacoka kuuragia udekire ate na tondu njohinde gutura kiongori na December by the way njiraga it's only 7 days tuthi mwaka wa 2026 maria wambirie wika January ya 2025 ni kwambirie kumeka 26 tondu wako ni uri hagabithi no gukiriha maria majukumu maria mangi wikaga so ako ni irio ngeni tigana nacio tigana na njohi ngeni no tigana na hiki yako ti ako nduru wa hiki na nduru wa rume tigana nao tondu no kuikia riko ta kihuruta
the best thing uikara uri mubango-ini wa mwathani uikara akori muthuri uikae na atimia na mutimia waku na ciana ciaku na maundu mageni tigana namo tondu njiraga andu uria utekaga wambirie gwika ri ni wikora hatika iritari ciaku so tuikare raini-ini itu twike maundu kuringana na mubango uria wagiriire na tweherere maundu maria magitwa mogwati-ini mweri wa December kiu nikio kindu kia bata uhoro wa kindu gigwitwo riri he rumena ruingi muno rukora family-ini ati nie ri the brother ya Gibico gwetere ya Gibico arikie to ni njui akarikia 27 iri ithu tugathie 28 ni tutingionana ni tutingionana nake acio tutiaranagiria gugu ikarate na riu tukiri ithuothe kuria wikaga uguo leke tuke ale mataranagiria ri Jesu ndaguka December kwao daracia roko Jesu ndaguciarwo kwao the best thing to do niguo menya andu anyu aiko no fio thini wa family kwanyu ni kuri kindu gitagwo mathina na mamuthemba ucio ri we uguthio ri uthiaga kageithia ciari aku no geithie brother aria mwananagiria nao aria mutaranagiria nao abotigane namo tondu itumire ciatumire mwakorania mweri wa September na August ri ndikwenda gitumiga utwika ati December ni gukorwo very unique and what you need to do wendo gathi gwakia mwaki muno ukikonda kugeithagia tigana nake tondu njigua mwitari ndari haro uthio tware thigoko wako no utagira muciari ucoke ko no ikara ku ikara thiku irio kwenda guikara urutaka kwenda kwaririo tigana nake ndarakuhe oxygen kwenda kwariria no mahinda maku magara makinya ri ugire andu mbae no thie kuria guthia na ni akaya gucege horo wake ndakugweta kugweta muno ne aciari aciari aya no makiroraga Gibico ni okana V8 aciari aitu ni makwenda macenjie muno tondu guti mundu aikitie application ni aciarwo ninyu mwathire mugiciara na madu ucio aciara ukiuru kikyo utendagi utakenagio nikio ne giaku na aciara mahathari yogithio mere irathimo cia mwathani utingo ikaigana na cohi gwitu family togire makoma hana Gibico ithu tuyaga mundu thiini wa family wa mundu ari ona ria mami ari muoyo last born ya mami etagwo Peter Muiruri Gibico okori ari uguo nengo mami amuoya Lesho my sister na dagita wikaraga UK yokari mami amuoyaga uguo no dagi mutiti special ciana ikire ciake utakire mwana wene uri nyumba eno ithu gwitu guti wakona ubagusi ndathi thina V8 jurity do butonika igigiria na wamenya ndikwenda utindo kimweta ngari yori roria vio ne weka gogu gwitu bamire arari muona my father muoyo ri ithu twatitagwo ikwari oria mundu ari na gutire mundu wahuthagio to ndari mbeca atoka hakage mwana wa gutuma to ndari mbeca twathia tukagura indo tuoka mucie kwa mami na niguo ona utweka twathie gwake na ndari muoyo ri tuige indo hau cigwo nyumba kiria kirarugo kirugo andu meke atia no gutire kuhora kuga coini we mwega turarutaira kwa media ni ari ngumo wage citi mwega nyambura ti mwega utithiaga uguo aciari matige kuoya ciana cia kuringana uritu wa muhuko utire mwana wa muwanda andu othe maheo gitio na maigananio tondu enda kurehe thina gwaku mucie niguo njiraga tau ni ngwaragiria me youth tiga gutiriti ciana imwe taire so special gukira ciana iria ingi gutire mwana utangiendire guthie wega ni uturokoragwo uhana ucio thiete wega ri ucio rathimitwo na ona kugea mwana ungi ukona kindu ya kurehe mucie ri ucio mwe warehe nitwamukire kitu wahe no mami akirathima ciana ciake ri aturathime ithuothe ikwa ri ndakahoere wacira uria mukuru atigirire muiruri tondu wacira ndio kana mburi rondu tukigura mburi na no ino gutikia mwana uyo thiini wa ciana ici cia ciari aitu ri kuri ciana njuru muno cituaga ciana citu sa marigitina ha mwisho metuaga red cross wenda gwikirwo bao riu na ndigimera mundu we menya mundu enda guikara muikare nao no irathimo cia mwathani cia kinyari mundu othe atwike treated equally no that is my policy niguo ndigenda ciari meke hadire uria wa kwiro wira wake ni wa guthambia we wa guthambia ngari gwitu cithiaga akoni indo niguo beka tondu ni ndina sisters atandatu magwagira indo ciothe othe magwe kila mtu wako cio ndagitari ricio agwetha burie mathambie kinya ciangi mathambie othe wakinya ni guthinja tuthiaga guthinja ithu theko ni turathinja na akoni kuruga nyama tugathi kuruga nyama tukacuga cina nyama tuliru hatire mundu special na niguo tugaga tutinda kumenya kana kuri na professor mucio kana kwina ndagitari kana kwina wakiri ici ni ciana cia Gibico ciothe na wangari ciana cia Gibico na wangari ciothe koire ona ni kwa footing no twakinya akora batara maruta ri tutigitinagia maruta maiganaine tondu tukiganaine maruta kuri kuta ngiri imwe tukaigana kuri kuta 30 50 tukaiganira tondu o mundu akihena akire na kiono hoti wake na tondu ina tuhete horo wa gukimenya irathimo cia uria ikihana ri tutianagiriria muci tukirikia professor ri nirio
ithenya riria aciari mari na rĩo rĩa kwaria na kwaria harĩ ciana ciao rĩngĩ kũmarathima rĩngĩ something wĩkĩte ongenetie mũno ngwĩra tũrĩ kũhe nyamũ ĩtagwo honoraria ndĩkĩrĩ ũritũ mũingĩ ndenda gũcoka kĩrathi ya ũikĩrio wĩkĩra ũguo wacigo cia bata mũno aciari kwanza arĩa mũthiaga kũnyua njohi na ciana cianyu hingo ya thigũkũ nĩ mwehagia mũno nĩguo mahinda ma December tigũthiĩ kũrehe mũratina na ciana cianyu na irĩtu au mũnyue njohi kũu nĩ kwĩhia mũno mahinda ma thigũkũ ta Christmas nĩ Ngai wa mũrehe hamwe mũikare thĩ na mũciari wothe responsible oyaga kanya kau akambĩrĩria kwĩra aciari ciana ciake ũrĩa mangĩenda ũrĩa makũgĩa na mĩtugo mĩega ũrĩa makũbanga indo ciao ũrĩa magatiga rigaci njega koguo no njĩre aciari mwe kanya gaka mũhote kũrathima ciana cianyu na mũmere merirĩria ma ngoro cianyu no ngenda magaikara na mũtagakorwo mwĩho nigetha ciana cianyu cikene na mũbango wĩna kĩndũ gĩtagwo ũrũmwe na magĩe na ũhoro wa kũmenya atĩ gũikaranagia na aciari na kwaragĩria ciana ciao rĩ nĩ kũrehage umithio so maya nĩ mahinda marĩa mega mũkĩrĩa irio mũikare thĩ mwambe mũkĩgĩa na mahoya mũcoke mũkĩre mũgĩthome Biblia yako okorwo nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo mũcoke mũgĩe na mathaa ma matalo mamiarie na mamia kĩaria rĩ kũrĩa kwĩna gũtithiĩte wega ahutie nigetha gũthondekwo akorwo nĩ mũirĩtu wake ũracira ciana ta nyamũ nĩ tagwo mbea yakĩra we nawe ngirĩthi tikũgĩa ciana tuwe wezi ũihũrie thĩ ngirĩthi thikahora ĩtadatiri yaku we na inya shodo my sister na mũirũ na ciana ithatũ nĩ ciganĩte na mũndũ ũgĩtwa Wanjirũ ciana igĩrĩ nĩ njiganu ciana ithatũ nĩ njiganu mũndũ ũgĩtwa Mũgeci nĩ mwega mũndũ ũgĩtwa Dennis nĩ mwega na mũndũ ũgĩtwa Ngarĩ nĩ mwega nĩ maigani acio na ndĩro niĩ ndĩ wa tano na niakwa nĩ iga tondũ ũrĩa ũragĩa ciana nyingĩ na ndũrĩ na meguthari no ũguo mathĩna ma gũkũingĩhĩra ũgĩe na mahinda ma ku advice ciana nake ũrĩa wĩkĩte wega mũno wakorwo nĩ wacira nĩ ũtongoretie ciana ici cianyu wega nĩ ũmahete advice iria ciagĩrĩire tũkenete mũno nĩ Ngai arokũrathima na yakorwo nĩ gacucio cio nĩ my brother gacio nĩ kotwe mũthuri mũhoreri mũno no ningĩ horeri mũingĩ ti mwega mũndũ ndagũtuĩka nĩ akagira kĩndũ gĩtagwo sura ya kakasi no ngena ta kwagĩra mũno gũkũrehe thĩna thondeka na erĩ icio nĩtwĩkire nyakĩega mũno mũndũ agwĩtia migiri twendi ũkamũikĩria ti okire gũthũkũmĩra gũkũra ndani ũtũrwo nĩ waku ũrĩtagwo nyakĩega na rĩo gathira makuga warĩ kĩrimũ na yake mwangi wake vision nĩ ũnyitirie mũno nĩ kĩondo na Prado na V8 wewe ukira mundu ukimahaga horo wake rĩu maikara ũguo rĩ marĩragia December ĩgakinya rĩ tondũ makagena kĩndũ gĩtagwo review ya mwaka ũcio ũrahotire gũgĩthira so ngĩkĩrũtha no njĩra andũ ndĩmawish Merry Christmas na mwaka mwega wa 2026 ndio ikinya mwaka wa gĩthurano andũ magagĩthura andũ kũringana na ũhoti wa mũndũ no ti ũhoti na ũritũ wa maheni. Asante, thank you bro. Asante sana professor. Nitocokia ngatho. Merry Christmas. Merry Christmas kuri andũ akũrĩa Daiga Yuki Daiga na andũ atũca kĩa ndongoro tũmakĩrĩ ũguo atũca na andũ anyĩrĩ town kũrĩa gwakwa kaunti icio igĩrĩ nĩ ikũrũagĩra niĩ by the way ngoragwo na gavana atatu Nairobi tondũ ngĩrĩ indo ciakwa gũkũ kuo ndĩ wa gavana wĩtagwo Sakaja Thika Kiambu ndĩ wa gavana ũcio wĩtagwo wa Matangi thiĩ Nyĩrĩ gwa Kahiga ũtonga wakwa ũrĩ kũu tondũ kũu nĩkuo ndaciarĩirwo thikĩrĩ wa Kahiga njoke thiĩ Laikipia njoke thiĩ Kajiado tondũ ũtonga wakwa ũkĩrĩ kũu sawa nĩtwacokia ngatho. Thank you very much. Na one njũĩ mana very tight schedule nĩ ndĩramenya ona hĩndĩ ngũkũhũrĩire thimũ ngamaka nyuma kũndũ professor kaingĩ nĩ metangaga tũtirioneki mũno na tuo kana kanya kau gake na kana gweka community. Asante, thank you muno. Thank you very much. Asante ucio tu manake etagwo Professor Paul Mwangi wa Gĩbico na niwe tũkwaragia nake mũthenya wa ũmũthĩ rĩtigĩtie ndagĩka o 12 nigetha ikorwo ikĩhanda thaa 10 na ikiuga nĩ kwĩhanda rĩ ng'ang'a ehaha na mamwe ma marĩa gũkorwo gĩtũnengereria nĩ mamwe mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Yes, kĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 nĩ ũkũigua atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ aruta mũkana kũrĩ ahũthĩri a barabara arĩa maragarara watho wa traffic naguo mwago wa mambura ma Christmas no wagithĩtio mũcamo nĩ garama nditũ ya mũtũrĩre na no kũigua atĩ arwaru 15 kũrekererio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thutha wa kũrũgamĩrĩrwo garama ya ũrigiti nĩ sako ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge oro haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũndũ ũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda.
Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Tumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Oh yes, rĩu itigetie ndagĩka o 10 nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa 10 kĩrĩkia kwĩhanda. Joy nĩ egũkorwo akĩingĩra haha nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tabarĩra ya Shua Shua. No mbere ĩyo nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ ngũkorwo ngĩcarania na mũhotani wa kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Nĩ ngwĩrire ũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash na twarĩkanĩra ona wetĩkĩra kũingĩra hau rĩ nĩ ngũkorwo ngĩcarania nawe. Rĩu ndenda gũkorwo ngĩcarania na mũhotani witũ wa ciringi 10,000 nĩ tondũ we nĩ ũgĩtĩkĩrire kũingĩra kũu, nĩ ũthire na wetĩkĩra gũkorwo ũgĩchangamkia Christmas, na tondũ rĩu ĩrakĩambĩrĩrio tene rĩ nĩ gũkorwo tũgĩkũnengereria nĩgetha maũndũ makorwo me sawa sawa. Na nĩ njũĩ ona wĩ harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ wetereire mũno ũkĩririkane rũciũ kĩroko nĩ ciringi mirioni 1.5. Reke tũkorwo tũgĩcarania na mũhotani tumenye nũ ũcio wekuĩra mbeca ici. Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Tumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Yes, ndacarania na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyambura Mwangi. Nyoneka nĩ ngũkorwo ngĩmũnyitia mũndũ ũgwĩtwo Margaret. Ndagũkorwo ngĩcarania na Margaret nĩgetha tuone tũkĩigua kana nĩ akĩamũkĩra already enacio. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyambura Mwangi. Ndirakĩmenya nĩkĩ nĩ network ĩkĩrĩ na gathĩna kana nĩ namna gani. Tũgũkorwo tũgĩcarania ndĩmwĩte oro rĩngĩ rĩmwe arega gũkorwo agĩgĩka atĩ tũtigĩre mũndũ ũgwĩtwo Joy. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Tumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Tumagoko Inoro FM. Tũracarania na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyambura wa Mwangi. Reke tuone kana tũkũmũnyitia rĩngĩ rĩmwe. Ngwĩhoka nĩ gũkĩingĩra getha tũkĩmũnyitie tuone cete 6 ndagĩka 6. Hello.
ndigwiciria ni gukorwo ikiingira ni arega fiu no hatikiri undu tanganja oguo noguo gwageikara na mundu gwitwo Joy ha Joy. Yes, sir. Merry Christmas. Merry Christmas. How are you? Muthenya wa mure witagwo waki ni muthenya wa riri na giku na kwanyu witaga on this Christmas Eve yetagwo tena ti muthenya wa mararaja kanina ku mararaja murekio wari riko murekio ni riri ni hindi ria guzie marekeirio muraika no tiwo neguo no hindi ya mari no tutara goko iguru tumiaki niguo cio nicio niguo wari wa mureki no mari umuthi ni mararaja ndimekura raja magieterera riri muhonokia ciaro nemenyaga no kodira kanitha mitwari wa murutani wa kirira asa nireke ngwire hari andu atatu kundu guku itangitikia njuguna wa wairimu no any facts konaini na Biblia oro yo riwe wa keri amakani mararaja hinde mwathia no na hinde mwathia kanitha gukithia ikura mugako mari mararaja ni hinde ya Easter yari go dira understand it tutwaina hinde ria wetereri irere ni mararaja riteti okay ni mageko no ria magetwo fataniriri fatano hakoro o mundu ni agika ati ni akiika ni muhonokania ciaro yes riu karibu sana thank you nigetha ugitindikiro hau hangi he hothe tigagicemania thiguku no rucio gagiuka wina kanyamu ngu rucio na ndigoka ndeni muthena ni nguraraja no weri ndugu kira ucio ngoka ndekuire na nda ona roka ekuire andu moke mekuire tondu riu amia ni thiguku iyo mundu ri ni agiki ati ni akienjoy by the area mundu araumagara tondu kuri na mundu araumagara guthie kwao matwarithie ngari kahora matwarithie ngari pole mara road ao no mara mabatara January we wathie gutengera wathie ati wathie gucindana na maundu ri utekuona maundu matari mega ona nindi riu ri ni ndaumagara yena muthenya mwega no gina Merry Christmas. Asante sana. You and your family. Thank you very much. Have a good one. Thank you Joy. Thank you. Niĩ nĩ ndaumagara ũgĩena ihinda rĩega mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Rĩu kumania na hau mũgũkorwo mwena mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia mũtwarithanie nake ũguo nginya o rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa The Faith. Rũciũ nĩ mũthenya Ngai enda no tũgakorwo tũkĩonana hiyo siku ya sikukuu. Sibisa, leto sibise. Jirana sekiara Lucio kwa waina Lucio kwa waina Arutia mahunga konga ko Lucio kwa waina Lucio kwa waina
Thank you so much. Shohi wa ida vethi ndio ukora tutwarite wega muno thiini wa tabarira muthenya wa mothe. Tabarira na kama makiri tabarira ya kuhuria tuthikire mohoro na njira daya ni tondu ni thaa ikomishia hwaini wona ngana wa njorogere kiria. I will be back for sure. Good evening and Merry Christmas. Ora manyigire Inoro FM. Yaha, gutukomenyigira kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge. Munene wa borithi Douglas Kanja kuruta mukana kuria huthiria barabara aria maragarara watho wa traffic mwago wa mambura ma Christmas kwagithia mucamo na igarama nditũ ya mũtũrĩre na arwaru 15 kurekererio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thutha wa kũrũgamĩrĩrwo ngarama ya ũrigiti nĩ sacco ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ gũkũ Nairobi. Kwa sasa hizi anapelekwa kudini hapa mara moja. Naona sasa tuko na kodizo tuna kwa barabara zetu ziko sasa. Hatutaki kupoteza maisha hata moja. Kindu kiria turathi na mbere no tucokerie Ngai ngatho tondu muoyo urinda ni tondu riu ri maundu ni mahitanire itari ria tene ti miaka ĩrĩa twakenagĩra na tugakorwo tukihota ati gwetha kamututa kau gutwarira ciana citu ithuĩ riu no Ngai turahoya nĩ ndaonerwo thigũkũ ya kũhũthĩra muthenya wa kinya na no ndĩragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyanĩria ndĩna mĩaka 95 na tumetoka ground tuko na stress nyingi sana. Ni watu wanachapa sisi huko na watu wa nje wanakuja huko ground wanakuja kutuchapa sisi. Da ikomi cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngonyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na meane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩrosho nĩ athingatĩte matereba mahĩmbĩrie bacĩrĩri hĩndĩ-inĩ ya mambura ma thigũkũ nĩguo kũnina hathara ya mĩtino oigĩte mĩtino mĩingĩ ĩrahanĩka bũrũri-inĩ ĩracangĩrwo na wagi wa kĩharĩro gatagatĩ-inĩ ka ahũthĩri ngũrani a barabara. Oho oigĩte ahũthĩri a barabara arĩa maranyitĩkana na mahĩtia marahũrwo baĩni hau nĩ maobitha rũhonge rwa igoti arĩa mahũrĩte kambĩ kũrĩa barabara-inĩ kwaragia rĩ mwena wa Gĩciĩngo harĩa Rari barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kũrĩa ĩkorokete gũthũrima mĩhang'o ya ũkui ũrĩa ĩhuana ũmũthĩ arĩ mũthĩ ũmwe tu mbere ya mambura ma mũthĩ wa Christmas ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Na oguo mĩhang'o ĩ mĩingĩ noguo nao borithi mearĩire barabara-inĩ icio gũtigĩrĩra nĩ meheria mĩhatĩkano ya ngari barabara-inĩ iria nene. Ũmũthĩ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja akiuma wabici na gũka gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na matũra marĩa marĩ mwena ũcio atĩ gũtirĩ na mũhatĩkano. Na nĩma ũngĩrora barabara nyingĩ nĩ atĩ ngari ũmũthĩ gũtirĩ na mũhatĩkano ta ũrĩa ũkoragwo kuo mũthenya ta wa ũmũthĩ twerekeire thigũkũ ya Christmas na koguo koretwo mahinyĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko na station ya gũkorwo mahinyĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko ĩkamacũngĩrĩria makorwo magĩthiĩ thigũkũ tene mbere ya thigũkũ ĩkinyĩte. Ningĩ nĩ ũndũ wa experience ĩrĩa makoretwo menayo barabara-inĩ ĩno ya mũhatĩkano wa ngari, ũndũ ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie andũ magebanga na ihenya magakorwo nĩ marainũka mbere ya thigũkũ ĩkinyĩte. Sisi tumeweka mikakati kwa hizi mabarabara kuona ya kwamba magari zetu ziko sawa, abiria wetu wanapelekwa vizuri, Wakenya wetu wanapeleka vizuri. Tuko hata na makoti dereva kwa sasa hizi anapelekwa kudini hapa mara moja. Naona sasa tuko na koti hizo kuona ya kwamba barabara zetu ziko sawa. Hatutaki kupoteza maisha hata moja. By this I mean Nairobi, Nyeri, Nanyuki Road, Nairobi, Mombasa, and many others. Mayu routes. So we have officers distributed throughout the Republic of Kenya. We are keeping and we are on guard to ensure that these roads remain safe. The next thing that should happen is for you to be taken to the court, and that's why we have brought the courts near to ensure that we deal with the offenders on the spot, including those who are doing speeding, because we have got speed cameras on our road. We have
The Akubru on our roads. The NTSA is with us here to confirm that the vehicles are in excellent condition. For those whose vehicles have got charges, then the law will apply. The same case apply. Those who are also speeding, we are speeding again, the law will apply. And that is it. So that all of us we remain safe. That's the only way we can be safe. We are on a high alert. We are not going to celebrate Christmas. We will allow the other Kenyans to celebrate Christmas and New Year so that we can also remain on guard to ensure that our country remains safe and secure. So far so good. Makoretwo kuko ihinda riri na mekurikiria wona thiguku ciinikirira na Kenya macokereria mawira-ini mao guku borithi othe magiathwo gukorwo macokete wira niguo gutigirira to barabara ona ugitiri guothe bururi-ini mahinda-ini ma mathiguku ni warorwo keri kuma haha ni Gicigo rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki Kiuma Kiambu tuhuduke guku Nairobi kuri arwaru matanyiri 15 na aria marahingiririo thibitari-ini wa Mama Lucy mwena wa Kayole guku Nairobi riu mari na gitumi ya gukungũia thutha wa kurehirwo ngarama yao ya ũgima wa mwĩrĩ ni ũteithio ũheanĩtwo nĩ kambuni ya ũkui wa mũingĩ ya Ford Travelers. Arũgamĩrĩri kambuni ĩyo makiuga matacũkĩtie mwerekera ũcio ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ. Arwaru acio rĩu matanyĩtwo kũheo rũtha hwaĩ-inĩ ũyũ nĩguo gwĩturanĩra na bamĩrĩ ciao gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Njĩtagwo Mwangi wa Hilary, Director Ford Travelers Sacco. Wega ũmũthĩ Directors a Ford Travelers Sacco na Supervisory Committee na members nĩtũkire gũkũ gũteithĩrĩria andũ arĩa maremeirwo nĩ mbiru gũkũ Maruci na nĩtwarĩkia kũrĩhĩra andũ arĩa mauma na mbiru na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kana gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ twatanyĩte rĩa gũteithĩrĩria andũ acio. Arĩa magojitagwo Paul Thiono ndĩ chairman wa Ford Travelers tũkĩte gũkũ nĩgetha tũheane thigũkũ itũ kũrĩ arwaru arĩa makoretwo me Maruci na tũrĩ tũkũheana thigũkũ itũ na njĩra ĩno ya kũmarĩhĩra tũmarĩhĩre mbiru arĩa mandĩtĩrĩte mũndũ akorwo kũrĩha mbiru tũgatũmarĩhĩre mbiru ciao na tũmahe kanyamũ kanini na kũinũkia ta thigũkũ tondũ ũngĩona mũndũ aremetwo kũrĩha mbiru ya thibitarĩ ona thigũkũ no aremwo nĩ kũrĩha thigũkũ na call upon andũ arĩa angĩ othe nao merutĩre tondũ tũtinaruta othe tũtinahota kũruta othe twaruta andũ ta 15 kũrĩa angĩ matigara gũkũ maruta makwa nĩ Patrick Karate ya Vice of Ford Travelers Sacco. Andũ mebangaga mũno hĩndĩ ya thigũkũ ya Kiumia kũrĩa andũ makenaga andũ maigĩte barabara magĩthiĩ kwao mainũkĩte makagũra indo nyingĩ mũno magĩthiĩ kuona andũ ao makarĩanĩre manyue marie magĩe na mĩcemanio no kũrĩa andũ matehotete. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Sam Njuguna tũingĩre na ikũrũ kũrĩa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ matugĩtwo na thigũkũ ya Christmas nĩ mũndũ wa wendi mwega ĩndĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra andũ arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ nĩ mwerekero ũtũgĩrĩtio nĩ akũrũ acio makiuga matirore na mwĩhoko wa gũkũngũĩra mambura kuumana na ũkia mũingĩ ũrĩa ũmagomeire na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo andũ arĩa marĩ na ũhoti nĩ mathingatĩtwo matambũrũkia ũtana kũrera ũrĩa hinyĩrĩrĩku mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas kuma kũrĩa Moro. Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Taũni-inĩ ya Moro andũ akũrũ hamwe na arĩa marĩ mawathe makĩria ma 300 macemanĩtie nĩguo kwamũkĩra ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũndũ wa wendi mwega Florence Wairimu wa Cafe ũrĩa ũkoragwo akĩmatuga oro mwaka. Rĩrĩa thigũkũ ya kinya ngeta maitũ a cũcũ andũ arĩa matarĩ na ũhoti andũ arĩa mena mawathe nĩgetha tũkarĩanĩra kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga Ngai nĩ akũrathimaga. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩthũrĩte ithithi ciao aingĩ makiuga matirarĩ na wa kũmahe thigũkũ magĩkenerera ũtugi ũcio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro. Arĩa nyuma nĩ ndaonerwo thigũkũ ya kũhũthĩra mũthenya wa kinya na no ndĩragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyanĩria ndĩna mĩaka 95. Nĩ mahinda mothe makinyaga hĩndĩ ya thigũkũ agatwĩta na agatũririkana na agatwĩka wega na ithuĩ tũkamwenda. Ndirarĩ na thigũkũ njetereire tondũ andũ arĩa mangĩhe thigũkũ mwanake wakwa nĩ ũrire na itũki hĩndĩ ya maiguaga gwakĩrĩ korogoco. Gũtirĩ mwaka atatũheaga thigũkũ o mwaka na tũgakenera mũno. Kwanza ithuĩ andũ akũrũ nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ ũrĩa atwĩkaga. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Akenya morĩtio kũgayana kĩrĩa marĩ nakĩo mahinda-inĩ maya ma Christmas. Nĩ ndĩrona cũcũ acio makua tondũ nĩ makua mũcene makua mũtu makĩruga cabaci icio mangĩkorwo he cũcũ hiĩ ũtanahota gũka magayani na marĩa Ngai arathimĩte tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra tofauti matambũrũkie guoko kwao
marianire na manyuanire na majirani yao aria matari na kinya andu acio angi metikire kuana kire mena kio na andu acio angi acio mena uhoti acio matena uhoti moyo ni acio mena uhoti na Ngai witu ni kumarathima toguo areka tonareka wira mwega muno wa kwirutira na Ngai ni kumurathima. Andu ta Florence ni ingi thiini wa bururi uyu ona thiini wa moro eno iri mwiyumeriei ni tondu andu mena thina fiu andu ni ahinyiririku fiu teterai atumia ndigwa mwiyumeriei mumateithie handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Laikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ona kuria mwena wa Murang'a akoro hamwe na andu aria matehotete gicigo-ini gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni maririkanitwo ni gikundi kimwe kia andu a wendi mwega mambura-ini maya ma thigũkũ ni mĩhang'o ĩrĩa ĩnyitĩrĩirwo ni maabitha wathani wa matũra kuria naguo kandida ũhinyĩrĩria Kenya kũririkana andu aria matarĩ na ũhoti matũra-ini mambura-ini maya ma thigũkũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratumenyithia. Mwaka gikundi gia gĩkĩ Icons kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ aikari a mwena wa Mũnunga Kenya na Kigumo ni macokanagĩrĩra makoroboi aria matarĩ na ũhoti kuma mwena ũcio kwa njia wa arĩa mena mawathe akũrũ ciana cia ndigwa na arĩa ahinyĩrĩrĩku kumana na maũndũ ngũrani ta mĩrimũ. Kamau Wandikiari niwe mwaria wa gĩkundi gĩkĩ. Andũ matikoretwo makĩona mbeca macani nĩ macokire thĩ koguo gwakinya ta thigũkũ andũ matihotaga kwĩ provide kwĩhe gĩa kũrĩa koguo nĩ tũthiaga tũkarora family iria hinyĩrĩrĩku family iria rĩngĩ kũndũ kwĩna mũndũ kĩonje kana mũndũ wonete mũtino kana kaũndũ karĩa kangĩ tũkarũgama nao tũkamahe thigũkũ nĩgetha nao maga celebrate. Na mwaka ũyũ makũmi ma andũ ta acio makĩgomanio hamwe matuka-inĩ ma gũkũ Mũnunga. Ona kaingĩ tũkoragwo tũrĩ arwaru tũkahũthĩra mbeca cia thibitarĩ na Ngai agoka ndagatũkĩra. Nĩ tũrĩ na mũritũ kwaria ma tondũ ngoro nĩ gaciringi karĩa ũrakĩona wathiĩ nduka-inĩ ti ta kĩndũ acoka na mũtũrĩre nĩ mũritũ kwaria ma. Na fatĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki wa Gacarage Stephen Magu na cibũ wa gũkũ Gacarage makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkũngũĩra mambura maya na ũigĩrĩrĩki. Aciari aitũ tũcipendi wega nĩ twakorwo na mbeca cia gũgatwara ciana icio tondũ rĩrĩa cibũ ndingĩenda gũgakorwo na ciana itagũthiĩ cukuru. Twa youth nĩ ngũmwĩra maitho-inĩ maya tũtige kwenda kũnyua njohi no rĩtana kũrĩ andũ othe arĩa mena kĩndũ mangĩteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti matuĩke a kũmateithĩrĩria na nĩgetha ithuĩ othe tũtuĩke a gũkũngũĩra gũciarwo gwa gakenge Yesu Kristo ithuĩ othe. Andũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mũnunga Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ona kuria Laikipia na ko family iria cirũraga taũni-inĩ ya Nanyuki na itugĩtwo nĩ andũ a wendi mwega nĩguo gũcihotithia gũkũngũĩra mambura ma Christmas na ndũmĩrĩri-inĩ yao nĩ morĩtie mũingĩ kwaga kũmanyarara kuona amwe yao nĩ mahotete kuma barabara-inĩ na magacenjia mĩikarĩre yao. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe waranĩirie nao. Family ici citonganĩte taũni-inĩ ya Nanyuki na igatuguo na ndĩa ĩrĩa itafanagio o mwaka ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ikiendelea Dalius amekuwa akijituma, Odua anakuwa akijituma kwa dreadlocks, lakini kwa ile mapato yake kidogo anapata pia sisi anashare na sisi na tunafurahia kwenye anashare na sisi. Changamoto sio kutia kama wasichana hapa ni ngumu ndio kutafuta. Mimi ndio zile watu wanatuletea mambo mengi hata kwenye wiki kama atafania adieno arĩa matũraga mũrũraga taũni-inĩ ĩno maugĩte kũhe aruna ao thigũkũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũmonia wendo. Niliona wase nje si kila mtu akona understanding the same understanding yao wa street ni different sana. Unakuta kuna msee kama wewe unaangalia huyu mtu unaona hana manguo hana ile everything hana family hana nini, lakini mimi nilikuwa niteseka kwa street ndio ilibidi kwanza ikanifanya niko niko morĩtie mũingĩ kwĩhĩmbĩria family ici na wendo nĩamu aingĩ ao nĩ gwĩkora mekorire taũni-inĩ arĩa angĩ makĩũrĩra kuo thutha wa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre mĩciĩ-inĩ kwao. Kuna wenye tumepeleka mpaka Laikipia skills wamepata zile skills. Tungeomba kama kuna wafadhili wema wanaweza kuwa wanatuitisha watoto wetu hapa ambao wako na skills, tutashukuru sana. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthũi
Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe tukuhingira kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria wagagu ni agomeire gicunjĩ kimwe kene mũgũnda wa Kĩkonyokia Kĩbiko Kajiado thutha wa mwahu ũmwe kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio kĩahinya na kwambia kũwatũra mũgũnda ũcio wa ĩka 2,800 ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda mĩeho ĩyo yerĩ ĩkĩaga kũiguanĩra njĩra cia gwatũra mũgũnda ũcio na njĩra ya waragania. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndũgamano ĩyo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩbiko nĩ kwa atumia aya mahũrĩte kambi makaya mao arĩ makwagagio mũgũnda-inĩ wao na imwe cia ciana ciao kũnyitwo. Tulikuja kutafuta watu yetu, sasa tulikuja wa polisi akachapa sisi na hatuna chochote tunafanya. Tulikuwa tumechapa hao mama yote ako hapa na tulikuja tu kutafuta wetu yetu na kutafuta usaidizi na tumetoka ground. Hapa ground tuko na stress nyingi sana. Ni watu wanachapa sisi huko na watu wa nje wanakuja huko ground wanakuja kutuchapa sisi na tunakaa tu salama huko ground na watu wanakuja kutusumbua sisi sana. Kutoka jana polisi waliletwa kama 150 kwa hiyo shamba, which mean wanataka kulazimisha wakaaji wa Kibiko waondolewe. Wale watu wanaletwa kusujui kutoka wapi waje waketi. Maugete makoretwo marĩ na wagagu thikũ icio ithatũ kuona mũgũnda wao nĩ kũgaywo ũragaywo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa maobitha a borithi a gĩkĩro kĩa GSU, makiuga amwe ao ona nĩ mathamĩte kwao nĩ kũguoyohio. Kuanzia jana kuna operation ambayo imeanzishwa ya kupanda ama ya kuweka beacons kwa shamba kwa lazima, na hii maneno ndio tunataka kuuliza leo. Nataka kuuliza serikali ya kwanza, kwa nini watu wa Kibiko ambayo wanaishi wako na maboma hapo wanakuwa evicted kwa mashamba yao kwa sababu ya watu wanayekuja nje ya hiyo shamba? Morotete honge cia ũgitĩri makiuga kĩhoto gĩtirarũmĩrĩrwo. Serikali inasimamia hiyo kuwatoa eviction ambayo ni illegal na imekuwa forceful. Kwa nini serikali ama security inasimamia watu kama hiyo? Watu tayari washahama makwao saa hii. Kuna already wale wamehama. Mambo ya Krismasi hawajui hawakuli Christmas. Kwa hivyo tunataka kujua serikali hii imekuja kutoa watu na kuangaisha watu wa mama. Hata wa mama hawana amani, hata wale wa mama wamepata watoto wao hapo kwa police station wanagongwa. Mũgũnda ũyũ wa mũingĩ wa Kĩkonyokia wa ĩka 2,800 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda iraya, na kũringana na kamanda wa borithi Kajiado Alex Shikondi, mwahu ũmwe nĩ ũheanĩte marũa mao ma ũgai wa mũgũnda ũyũ gũkũ akĩũria arĩa mataraiganĩra na ũgai ũyũ kũrũmĩrĩra njĩra ya watho na gũthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro ngetwo wa Cuka wa Kĩaria. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.